Kumanyithira bururi wikarite. Nititagwo Jabi wa Jao mutorito na njira ya ciiko etagwo Stanley Kenyanjui. Getwo Ken wa Kuraya. Tukiambiriria mohoro maitu muthenya wa umuthi ni ati ndumiriri ya wohaniriri thayo na urumwe niyo ihunjitio ni atongoria a ngathe itiganite hindi ya mahoya ma bururi maria matabanagio o mwaka. President Uhuru Muigai wa Kenyatta atongoretie Kenya itena-ini ria 19 ria mahoya maya rita ria muthia eta president kuria eranire gutigirira ati ituika ria wathani ritinathoga thayo wa bururi mwena-ini wake munini wa president ahoete urekeri ni undu wa kiria augite niko gukinyaniria matanya ma President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Agitungata ta munini wake Gathoni wa Johia ena ripoti makiria. Rwimbo ruru ruria rukwitwo ni ambunge na maseneta a miahu ngurani ya uteti rucorete mbica ya urumwe uria mokite kuhunjia hindi ya mahoya ma bururi maria matabaneirio mukawa-ini wa Safari Park guku Nairobi. No na gutwika President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto matikaranĩtie metha-inĩ ĩmwe ta ũrĩa kwarĩ mĩaka mĩhĩtũku, ndũmĩrĩri yao kũrĩ bũrũri-inĩ ihanaine ya kũrĩa ũtiganu wa ũteti ndũkanatũme andũ maharane. We once again affirm our power of togetherness, where all of us, notwithstanding our political shades, our religious shades, we all come together, united in prayer. When we come to pray together as a nation, it reminds us that we are one people, we are one nation, under God. Naona magĩũka hamwe kũhoya atongoria aya metikanĩirie nĩo makuĩte mũrigo ũrĩa mũritũ wa gũtigĩrĩra mĩgendere yao ndĩronania ũthũ ũrĩa kaingĩ ũtambagĩrio arũmĩrĩri yao na gũcũngĩrĩria mbara. Mine is to wish that we will end up much more united and stronger after this election than ever before. And to wish each and every person who is vying the best of luck. So how I pray that our prayers are matched by our actions. If we do that, we definitely will have peaceful elections. Despite our differing views and opinions as a people, we've always found it necessary to bow in humility before the Lord and accept that we need to seek Him without fail. Munini wa President William Ruto uria urahuranira giturwa kia president undu umwe na mutirithania wa mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga Martha Karua aria marang'ethanira ihinda-inĩ rĩrĩ mageka kambĩini maugĩte nĩ mataũkĩirwo wega nĩ mbica iria magĩrĩirwo nĩ kuonania marĩ mũingĩ-inĩ nĩguo gũtigakoragwo na wagagu. Even as we compete with ideas, not insults. That we lessen the tension in the nation by the way we treat one another. None of us is perfect. We pray for God's grace and strength. I am persuaded, beyond any doubt, that we will have a peaceful election. Because it is our duty and it is our collective responsibility to make it peaceful. Uyu oho ukite uri mweke wa gutheranira ngoro kuri atongoria aya ari itena riao ria kurutithania wira rirorete gukinya muthia makiria kuri President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto aria utiganu wao rimwe wagaga kuhithika ona king'ang'a-ini. Serving as Deputy President, I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness. If I have also offended you, I want to take this opportunity to ask for forgiveness. I also forgive those who have wronged me. Nĩ mahoya maria atongoria maugĩte magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ma kũrehe wohanĩri ũndũ ũmwe na gwĩkĩra Kenya hinya wa ũrũmwe makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa andũ marĩ na mĩrũgamo ngũrani. Ngĩribotera iNooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi
njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma bũrũri, atongoria a kanitha morĩtie ateti macunge mĩario yao na njĩra ĩgũcokia thĩ ikĩro cia wagagu iria honge cia ũgitĩri irauga itambĩte icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Atongoria aya maugĩte atĩ kĩhunjio-inĩ gĩa thayũ ciugo cia ateti ciagĩrĩire gũtwarana na ciĩko ciao nĩguo kũmehereria ũcuke ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria. Ikereka rĩa 19 rĩa mahoya ma bũrũri rĩũkĩte gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ wa ũteti wa gĩthurano gĩa Ituĩka na ateti makĩhanyũka kũmatha kura. Atongoria kanitha maroiga atĩ kũmwe kũratigwo kwahandwo mbegũ cia rũmena. In our country, the preparation for elections has sometimes looked like preparation for war. Atongoria a kanitha manyitĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu Akenya matige gũtũgĩria ciugo na ciĩko cia waganu makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ maretha atongoria a thutha wa mweri wa kanana. Kenya is still lost in the wilderness of selfish interests, of glorified evil, of people living in fear of doing good, of doing right, because it has become popular to do evil. What we lose when we compete normally is the opportunity to sit on the table and resolve our differences. Then we escalate a mere difference in opinion into a full-blown enmity that make us never to sit again in the same vicinity. Atungatĩri aya manyitanĩire na atongoria matiganĩte a honge cia thirikari manyitirĩire atĩ no nginya ateti matige mũtugo wa kũhunjia thayũ na ũrũmwe na ciugo ĩndĩ ciĩko ciao cirathĩrĩria Akenya barabara-inĩ ĩngĩ. We come here not to condemn our leaders, not to condemn our leaders. Like St. Paul, we come to nudge them to change, to destroy their altars of Areopagus, to change heart, to change style, a true transition, conversion. Surely Kenya deserves better. I pray for those who might be tempted to divide our nation for their selfish reasons. We join in one accord to pray against the spirit of fear, of violence that is related to elections. Let no Kenyan be subjected to violence. Igũrũ rĩa ũguo, Akenya matarĩtwo nĩ atongoria a hekarũ iria mahũndũkagĩra rĩrĩa marenda ngoro ciao ciambarario atĩ to nginya mbĩtĩka cia ũteti cikoragwo cirĩ cia gũitithia andũ thakame kana gũcũngĩrĩria rũmena rwa ndũrĩrĩ, icigo kana mĩahũ ya ũteti. Let us turn to one another and laugh and care. That's the only thing that can prevent us from taking ourselves to the brink and collapse our nation just because of an election or differences of opinion of our 2 or 3 people that escalate to become a national enmity. It does not have to be that way. Elections in this country can become simple transition times when we move from one leadership into another, like happens in other nations. Like an engine that is smoking badly, Kenya needs an oil change, a change of heart. We need clean oil. We need an ointment. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene, atongoria aya manyitĩrĩire atĩ wa mũthingi nĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya mena wĩiguithanio na roho worekanĩri na ũmenyo wa atĩ ona thutha wa gĩthurano kĩnene no magabatara bũrũri wao. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karũa nĩ ahinyĩrĩirie aikari a kaunti ya Nyandarua matigatigwo na thutha matũra mangĩ makenyita Raila Odinga mbaru kũmba thirikari ya gatano. Akimatha kura kaunti-inĩ ĩno, Karũa augĩte thirikari ya Odinga nĩ gatigĩrĩra mũrĩmi wa Nyandarua nĩona umithio wa kĩo gĩake na atigĩrĩre matũra marĩa momũ ta Ndaragwa na magunĩka na maĩ. Haro Njoroge wa Maina nĩwe na riboti ĩno.
kuma gukinya thukuru-ini wa muthingi wa Ndaragwa kwamukirwo ni atumia na aikari a Ndaragwa na nyimbo. Ndaragwa hamjambo. Murega. Muthenya wa kana munini wa Raila Odinga Martha Karua Azimio ahungurite Ndaragwa Mairoinya Jororoko Olkalau Miharati Kibeberi Injinia Kinangofu na gutirihira magumu. Karua akimathira Odinga kura augite ati thutha wake kuhungura kaunti kenda hari 10 cia gitaru gia gatagati ka bururi ni agite na umithio, akiuria aikari a Nyandarua matigatigwo na thutha thirikari ya Odinga igithondekwo. Andu aitu mutiaite mukionoria itikirai thuothe tume thutha Raila Amolo Odinga mumenye bururi mugima ni witikirite Raila. Ungiona kuria gwitu makiuga Azimio umenye maundu ti moru na Ndaragwa na Nyandarua yo iga Azimio. Kenya ni eka atia? Kula ikipigwa leo, rais wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga akisaidiwa na Martha Wangari Karua. Kwa hivyo tusifanye makosa eneo letu. Nyandarua ni locked. Tutaenda kwa kila mlango, kila boma tukitafuta kura ya baba na Martha. Ni kweli? Karua ongereire ati we na minista wa urimi Peter Munya uria wirigirirwo kunyitirira giturwa o giki Odinga angigathondeka thirikari nio makarora mabataro ma aikari a gitaru gia gatagati ka bururi. Tuko na mipango ya kuinua uchumi na kila county hata Nyandarua itakuwa na a new product. Mpango unaitwa One County One Product. Tukiwa na mafactory mpya kwa kila county, hawa vijana wetu watapata kazi. Wewe ndio tunaangalia kama jamii ya Mount Kenya tukiwa zote katika area hii utuongoze, na tunapata baba tunampenda, mwambie arudi tena. Kura ya baba ni kura ya Martha. Tunaelewana? Tunaelewana? Na sisi tukiwa ndani ya maslahi yenu haiwezi kuharibika kwa sababu tuatua tukichunga nyinyi. Na kuona kaunti ya Nyandarua ni imwe ya iria ihunagia bururi na irio cia migunda no arimi magatigo mari njararuhi. Karua erire murimi ati ndakauna uguo koringi. Turenda we urarima ukanyita maciaro ma thithino yaku, andu aya angi megatagataine makahutio kana mukanini mahetukite no matikahane tari wene na thithino ni yaku. Ni twanyitanira nitahakikisha mmepata makula ya kutosha ndio maziwa yenu isiharibike. Hiyo ndio kazi tumepewa na baba Raila Amolo Odinga. Sasa mtupigie kura tuweze kufanya hiyo kazi. Mbutu ino ya Azimio la Umoja origi ni ukireire mwaho wa Kenya Kwanza ikiuga ngwataniro-ini iyo ni kuo ungumania ukomete. Na mumenye andu ni ahoteri twauma haha maratuyuruka uria turathie korwo ni mari na kuria marathie hivi mangirauma thutha. Uyu ni wira tukuruta na ngoro emwe tutindike ariothe karia nime mararia indo citu mukaga dawa tondu mbeca cianyu ni iretu. Jumaa ino Karua arahungura kaunti-ini ya Naikuru iria iri na aikia a kura maratimira milioni 1 handu-ini ha iNooro TV kuma guku Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe tuikirie oro hanini tugicoka ni tukumenyithia mage maigi.